Maria tukuhariirie Inooro miaraho. Aikaria matura ma gicugu Kirinyaga gukaya kumana na gwakiriria gwa ciiko cia uici wa mahiu. Mathuri a CMA kunyitanira mashindano-ini mao-ini kaunti-ini ya Kiambu irita njira ya gukungwira urumwe wao. Nie na kamiti yakwa kana na bunge itu ya Murang'a ithi ni kuhakikisha ati kiria twareherwo ni twagithurimo wega uko ni policy iria rahutia murimi ucio niguo ira kamiti yakwa hamwe na bunge tukahitukia. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kuria arimi matikoragwo ngoro ni ucenjia wa riera urio hatikiti urimi. Timu ya Moransi ya muthako wa ikafu kuhota timu ya Ivory Coast mathako-ini ma African bururi-ini wa Angola. Tucokerie ngatho cia mwanya ni kunyitanĩria muthenya uyu wa kiumia riri cierekeire kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki ndi haha nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa aikaria matũra ma Kerigo gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga rĩu maraikara na wagagu kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaũku wa ũgitĩri ekinaĩ makĩhũthũkĩra mĩciĩ na kũiya mahiũ mao. Aikara marauga ciĩko ici nĩ ikoretwo igĩakĩrĩria ũgwakia na ona thutha wa kũhũra riboti kũrĩ maabithaa a borithi na honge ingĩ cia ũgitĩri matikoretwo makĩamũkĩra ũteithio oro wothe. Boni Thuku no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho na riboti ĩno. Itũra rĩa Kerigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga matũnganĩte harĩa ng'ombe ĩmwe iyĩtwo na gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩiya mahiũ mwena ũyũ. Nyumire ũtukũ thaa kenda thaa inyanya na nuthu ndakora ng'ombe yakwa etevo ndathi gwita mũriũ wakwa ndamwĩra ng'ombe etevo nĩ thire ndathi gũcũthĩrĩria barĩa ndĩrarĩ ndĩmĩovete ndakora mũrango kĩburi kĩtuirwe na kĩathiwa nakĩo mũrango wacoka wabingũrwa ng'ombe yuma rĩu tũkĩambĩrĩria gũthiĩ kũmĩceria na kũu kaũani twaceriaga. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ekinaĩ aya nĩ mahithũkĩire mũciĩ ũmwe na kũiya ng'ombe na thutha ũcio gũcoka kũmĩthĩnjĩra matĩna-inĩ manini kuma mũciĩ-inĩ ũcio na maracokire gwĩthara mahithũkĩrwo nĩ aikari. Ũtukũ wa kĩndũ thaa kenda nĩo njetirwo nĩ my cousin anjĩra uma nĩ kũthũku tũthi tũkegata tũkethe ng'ombe nĩ yaigwo nĩguo rĩu nĩguo tũthire twathiũrũrũka na twathiĩ kũndũ kũingĩ twaikũrũka nginya twathiĩ nginya kwa borithi twandĩkithia na maũndũ mothe nĩtweka atĩ kũringana na nĩ kũroneka nginya ng'ombe nĩ thĩnjĩrwo ĩbe na magũrũ ma ngarimu mabo ũguo nĩguo kuo nĩ kuonania andũ arĩa mekũthĩnja nĩgetha macoke makue nyama mathiĩ nacio. Kuona atĩ aikari nĩ manogete gwĩtaga honge cia ũgitĩri mateithũre rĩu maratabania mĩũngũrũrio ĩno ũtukũ na mũthenya nĩguo gwethana na ekinaĩ aya. Ona itũra rĩrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna cases icu cia tũĩ twingĩ twa ngũkũ kaũa ta rĩu nĩimba wakwa mwarimũ bau kũbĩndĩ airwo kaũa rĩu nĩ gũkoretwo na tũmathĩna tũĩ-inĩ twingĩbĩte mũno itũra-inĩ rĩrĩ. Karia maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri no ithiĩte na mbere na gũtamba matũra-inĩ maingĩ he bata makinya manarua matacũkio kũnina ũici ũyũ. Na nĩ ũndũ wĩna kĩeba mũno kuona security ya area ĩno nĩ thiuthe mũno tondũ no tĩ ng'ombe ya mbere na tĩ ng'ombe ya kerĩ kuna cio cianakua na kuna ingĩ nyingĩ ikoretwo ikĩgeria kuiwa no tukatharikana na mikore ĩyo na ekora. Maugĩte atĩ ciĩko cia ũici iratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũrĩa ekinaĩ marahithũkĩra ciugo na kũhata kĩrĩa gĩothe matũngana nakĩo ndeto ĩrĩa yunĩte arĩmi moko mwena ũyũ. Manjoketie thutha bandũ banene mũno tondũ ng'ombe ĩyo nĩyo ndĩaga nĩyo nyuaga na ndĩna mũndũ ũngĩ ũndethagia ng'ombe ĩyo nĩyo ũteithio wakwa. Tugerie kũnyitana tũkĩndũ kĩmwe tũthondeke security tight ũndũ atĩ mũndũ toĩ nĩ mũthuri mwanja mũkũrũ na tigo gwa nginya kagombe ona kamwe ng'ombe teno itigarĩtie wiki ĩmwe korwo ĩgĩciara gũkũ nĩ kũberia mũndũ na andũ aya nginya marathĩnjĩra ng'ombe 10 meters kuma Ramine ũũ nĩ waganu wa kĩrathi kĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerigo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.
Kogena kwa thirikari cia Kenya na Congo ni cikanĩire ngirimiti 18 cia kumatia ndugu na kurumia unyitanĩri wa gukuria wonjoria honge-inĩ itiganĩte. Ngirimiti cikanĩrĩirwo kirore igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri ni President William Ruto na mũrũnae wa Congo Sassou Nguesso thingira-inĩ wa iregi wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũkoragwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Brazzaville. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Wawerũ wa Nyambura. President William Ruto na mũrũnawe wa Congo Sassou Nguesso nimetĩkanĩirie kwehereria mũkana wa visa kũrĩ andũ a mabũrũri maya merĩ itemi-inĩ rĩa kũhũthia mĩgendere na ũhũri wa biacara, tondũ onjoria aingĩ makoretwo makiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ kĩremithia kĩnene gĩa kũhũthia wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Thirikari cia mabũrũri maya no cirĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti 18 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia wonjoria na gũthimida ũnyitanĩri sekta-inĩ cia mĩtambo na ũkinyanĩria wa kĩrĩu, ũkui, ũgitĩri, ũgendi, gĩthomo, wonjoria wa ũtonga wa iria-inĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Courtesy of the friendship between our two countries and the wisdom and leadership of President Sassou Nguesso to provide this leadership for the two countries to explore the huge potential that exists in various sectors. Gatagatĩ ka ũiguithanio ũyũ nĩ kũhotithia thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi nginya Brazzaville na mĩciĩ-inĩ ĩngĩ mĩnene ya mabũrũri maya merĩ, ũndũ ũrĩa atongoria aya maugĩte atĩ no ũhotithio nĩ kambuni ya ndege ya Kenya Airways ĩrĩa ĩkoragwo ĩgwatĩire ngumo na gĩcunjĩ kĩna ũritũ gĩa thabarĩ cia gĩtarũ kĩa Africa. We have signed the necessary agreements on bilateral air service agreement, and I have given him my undertaking that I will report back to President Sassou Nguesso before the end of this year on when Kenya Airways and other private sector airlines can begin the air connectivity between Nairobi and Brazzaville. President William Ruto no atĩtĩrithĩtie bata wa kũgacĩrithia ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na kongerera atĩ kĩo gĩothe kĩagĩrĩire kũrongorerio harĩ gũkinyanĩria thayũ wa gũtũũra bũrũri-inĩ wa DRC ũrĩa ũrorete gĩthurano-inĩ gatagatĩ-inĩ ka wagagu wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa ũregani kĩa M23. President Ruto atirihĩte icera rĩake rĩa bũrũri wa Congo na thabarĩ ya mũgũnda wa President Nguesso mwena wa Oyo, kũrĩa atĩtĩrithĩtie bata wa kũhĩmbĩria ũtaaramu na macini cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ, kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio na kuongerera ũingĩ wa ikĩro cia magetha ma arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũgena ku aikara itũra rĩa Mbeti rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Tharaka Nithi na Meru marenda thirikari matarĩrie kũrĩa itũra rĩao rĩrĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia mĩhaka iria cigĩte itũra rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ici. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa gĩkundi kĩa andũ kwĩyumĩria na kwenda kũmarutũrũra mĩgũnda-inĩ ĩrĩa makoretwo magĩikara, ũndũ ũrĩa rĩu ũmatigĩte na wagagu mũnene. Wambui wa Macharia nĩwe na riboti ĩno. Ceceni-inĩ ya borithi ya Mitungu kaunti-inĩ ya Meru nĩ kwaikari itũra rĩa Mbiti maraire makĩenda maheo anja cia ngucanio cia mũhaka wa Meru na Tharaka Nithi ikũninwo. Marauga makoretwo makĩheo mũkana wa kũrutũrũrwo kuma mĩgũnda-inĩ yao nĩ andũ marekwĩrwo nĩ akuma kaunti-inĩ marigainie ya Tharaka Nithi na arĩa marahinyĩrĩria mĩgũnda ĩyo ĩrĩ kaunti-inĩ yao. Kuja wakaambia watu ya kwamba wameambiwa kutoka seneti ya kwamba wale wako na title deeds watanyang'anywa hizo title, Wadharaka wapewe kwa sababu yao mashamba ni ya watu Wadharaka. Ndio sababu walikuja wakabomoa hospitali na wakatuambia kutoka kwa hospitali sisi ni wanafanya nini, watatufamia. And that is why leo tumeamua tukuje. Ngucanio ici itumite magana ma andũ gũikara na haho magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo ndagĩka oro yothe na matirĩ na ceceni ya maabitha ũgitĩri arĩa mangĩtĩka mbu yao na ihenya. Hapa tumekuja tu, mimi niko tu na kahadi bag. Watoto wangu na wajukuu wako nyumbani, hata sijui sasa hii wako kama waliteremka kwa mto ama walienda wapi, sijui. Ng'ombe zangu ziko huko, hakuna kitu tumekuja nacho hapa. Tumekuja tu hivyo, wengine hata fulana hawana. Tunaishi baridi hapa, hakuna kitu tuko nacho. Kwa hivyo ni Mungu tu tunaomba, wale watu wasimamie
manyumba zetu. Wakuja watuambie zile title deeds tuko nazo kwa mashamba yetu ni fake ama ziko sawa, kwa sababu hatuwezi endelea kukaa na uoga na tuko na mashamba na tuko na hatimiliki ya mashamba yetu. Marenda ministry ya migunda oro hamwe na ministry ya ugitiri yethe kihonia kia ngucanio cia muhaka ucio niguo nao mamenye kuria mabataire gwetha motungata ma thirikari. Like to know where we are, because right now we don't know where we are. We don't know whether we are in Tharaka-Nithi or whether we are in in Meru. So let them come, waje watuonyeshe. Kama nitakuwa nyumba yangu iko kwa Tharaka-Nithi, nitakuwa nikienda huko. Mimi sina shida na hata wengine hapo hawana shida. Hii mashinda yote itakuwa imetatuliwa. Hii mashinda nyingine ya mashamba pia itaweza kutatuliwa kama tutajua mbeti iko upande gani, sababu kuna watu wako na hati miliki za mashamba. Na hii hati miliki inaonyesha ya kwamba wewe ndio mwenye hilo shamba. Lakini kuna hao wengine walikuja wakaingia kwa hayo mashamba ambao wanasema haya mashamba yako Tharaka-Nithi na huku Tharaka-Nithi mashamba hajaweza kufanywa adjudication, kwa hivyo hayana title deed. Wagagu uyu wiyumiritie thiko nini thutha wa gikundi kia andu kuhithukira thibitari munini wa Beti na kumudia mwaki itharikira-ini ria keri riria rirerikana riumanite na ngucanio cia mihaka. Gerifo tera Inooro TV ritwa kwa ni Wambui wa Masheria. Tugutware kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria thirikari ya kaunti-ini ya Murang'a itabanĩtie kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe arĩmi hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩguo kwandandũra ũrĩmi na kuongerera magetha. Arĩmi morĩtio mekĩrĩre kĩo harĩ ũrĩmi matekũragwo ngoro nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũhatĩkĩte mĩtaratara ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Victor Kĩrothia. So if you are working with us in the training, kigomano giki kirehete hamwe anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa arimi na wonjoria muoroto ari kwarira mitaratara ya guteithiriria arimi hamwe na arĩithia mahiũ kwambatiria magetha mao. Angĩ mekinyitie kigomano-inĩ gĩkĩ nĩ agũria magetha ma arĩmi o hamwe na arũgamĩrĩri a thothaitĩ arĩa mahinyĩrĩirie arĩmi kũnyitana nĩguo matuĩke a gũteithĩka makĩria. Gũtirĩ ũndũ mwega ta andũ arĩa mokĩte makaruta wĩra hamwe, makahota gũcokanĩrĩria resources hamwe, together markets hamwe, tukahota negotiate inputs. Arĩmi nĩ marenda subsidy mũno nĩgetha ma production cost ya production ũhoro wa kũhota kũrĩma ũkorwo wĩna raithi tondũ nĩ ũraritũha nĩ tũ economy ti hũthũ, no twĩ hamwe nĩ tũkũhota negotiate kũgũra indo na bei njega nĩgetha mũrĩmi wothe akahota gũkinyĩrwo nĩ indo ici at an affordable price. Na arĩa marĩ na accounts witũ Cooperative Bank no tũma finance bora kĩrĩa marakĩendia makahĩtũkĩria account-inĩ ciao na mũno na majiunge na cooperative movements nĩ ũndũ wa nĩgetha ona makĩhote kũheo bei ĩrĩa igaigũrũ kuri uria maraheagwo tene. Kuringana na Caroline Njoroge uria niwe muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge ya kaunti ya Murang'a nĩ iranĩire kuhitukia mawatho maria mekugacĩrithia urimi. Niĩ na kamiti yakwa kana na bunge itu ya Murang'a hivi ni kuhakikisha ati kiria twareherwo ni twagithurimo wega uko ni policy iria rahutia murimi ucio niguo wira wa kamiti yakwa hamwe na bunge tukahitukia as long as ni policy irarehera murimi kindu uguo tukanyitanira hamwe tukadiscuss hamwe tukera na budget ino eguthi mwena uyu na uyu na kiria nakio tucoka tugeka ta bunge ni kurora kana kurumirira kiu tweka kana kiu twekira thiini wa urimi ni kirahuthika na njira iria yagiriire. Maumire hindi iyo tuoka kwao mweri 21 ni wiki turorete wiki wengi tuge tungienda moke nigetha mathomithio ni andu aria magakorwo kuo twina andu ari othe makoragwo na mbegu cia mithemba mingi nigetha na aria makoretwo mathomete uria mangithie guthomithia andu angi nigetha makorwo me hau nigetha maundu maria mothe marenda magukorwo me hau ni undu ukamateithia na uguo makaimira na njira nene murimi wa ng'ombe murimi wa kahua wa makorofia na ni magacemania na stakeholders acio na andu a bengi ni magakorwo mari kuo uguo ingimehoya na gitio magaetikira kumira muthenya ucio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kĩrothia.
Kuma Murang'a tukire utetiru tukumenyithie uria maundu maregariura moho wa atongoria Kenya Kwanza na angĩ arĩa maranyita mbaru thirikari ya President William Ruto ni manyũrũrĩtie moho wa Azimio nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwarĩra njama cia kwagia thirikari nĩguo ĩremwo nĩ gũtungatĩra a Kenya. Maugĩte mũbango wa Odinga wa kũngania irore cia kweheria President Ruto ofici ndũrĩ na mũthingi, makĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ angĩhinyĩrĩria thirikari gwĩka maũndũ kĩa hinya. Maya marahanĩka rĩrĩ nake mũmbunge wa Pokot ya mũhuro David Kosing ehĩtĩte gũtongoria mĩhang'o ya kũngania irore ici gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria wandĩkithia wa amemba erũ kĩama-inĩ kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Galsen kaunti-inĩ ya Tana River nĩkuo atongoria a kĩama gĩkĩ na arata akĩo mokĩrĩire na njĩra nene ikinya rĩa mwoho wa mũng'ethanĩro rĩa gũcokia mĩrũrũngano. Kwa nini wapinzani wanampinga Ruto? Kwa sababu wanajua hii program vile ameanza itafaulu. Kwa hivyo wanapiga kelele ili Ruto asitekeleze mipango yake, aonekane amefail. Viongozi wa Azimio ukianza na Raila ambaye tunampenda sana, yeye ni mzee, ako na miaka 78. Tunampenda sana. Lakini wakati yake ya kupumzika ni bali apumzike, awaje kuhangaisha wake. Tupatie Ruto nafasi. Tutauliza Ruto maswali baada ya miaka ngapi? Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia, lakini karibu tunafika mwisho. Ni manyũrũrĩtie na njĩra nene mũbango wa Odinga wa kũngania irore milioni 10 na itanya rĩa kweheria President Ruto wabici makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Ati anaanza kuokota zile signatures za kumuondoa rais wetu. Mimi ningependa kuambia Raila kwamba you cannot do the same thing the same way and expect different results. In 1990 ulifanya sabasaba. Umefanya sabasaba miaka 33. Na wakati watakuja kusema tunataka signature ya kumfukuza Ruto, fukuzeni hawa. Wangapi wanasema tuwafukuze mbali? Merite Odinga arute wĩra wake ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro makiuga ndegũthiĩ na mbere kwĩrorero rĩrĩa aragagaia bũrũri na gũtũma gũkorwo na wanangi wa indo cia andũ. Kama nyinyi ni wanaume, fanyeni hiyo maandamano Wednesday. Sasa tumejipanga, jaribuni mfanye hiyo maandamano. We shall start by arresting Raila Amolo Odinga. Na tutamfunga. Sababu yeye hawezi kuwa anaharibu mali ya watu. Hawezi kuingilia program ya serikali. Tutakataa. Vile mheshimiwa hapa amesema, wewe ukiwa upinzani kaa upinzani. Fanya kazi yako upinzani. Tukosoe, lakini sio kukua kule unatukomanda. Unatukomanda namna gani? Wale walikosa kura hawa ni opposition. Opposition haiwezi kuamrisha serikali jinsi ya kura nchi ya Kenya. Hawa waongojee wakati yao. Kama juzi walikosa kura, wajipange 2027. Mĩario ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga ciĩko cia Azimio nĩ cia gũcokia bũrũri na thutha. Na nĩ ũyũ wega president ũrĩa angĩrutwo na ndangĩrutwo na njĩra ya rathi. Mũndũ ũngĩrutwo na njĩra ya rathi, katiba nĩ njega na nĩ omo arĩa mathondekaga katiba. No rĩu aroka kũvenia andũ atĩ maroka kuoya signature anga makinye cigana anga marute matisho yako Raila tunayajua na matisho yako hakuna mahali naenda. No na atongoria ya magĩtetagia mũng'ethanĩro mũmbunge wa Pokot ya mũhuro David Kosing nĩonekete kũnyita mbaru mũrũgamo wa Azimio akiuga egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũngania irore cia kũregana na thirikari. We are going to join in the collection of 10 million signatures. Yes, to send a message. If you buy parliamentarians and few parliamentarians the way you have owned up, you will not buy the people of Kenya, and the people of Kenya will speak. Kosing anyitĩrĩirie atĩ ya Kenya ti yakenu nĩ thirikari gũkorwo ĩtahingĩtie ciĩranĩro cia maũndũ marĩa yamerĩire. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũgonja yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 20 tũkamba tũikĩrĩ ũkinya harĩ tũkinyĩte ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ no twacokereria twĩna riboti makĩria.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyumba itagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Museno no nginya uthambio no uthambagio hindi iria mai mararigana muri matheruka uke uitirire oro rimwe twamenya ni muiritu no ngihingica ndi mwana umwe ora mundu ahingicikaga ndamuria ena miaka igana akinjira ena miaka 20 na ndathomaga. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ongeda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku *811*343# Inooro ri ni mucii wa aini othe rathimo imwe. Tucokerere tutware mwena wa Ruiru thiini wa kaunti ya Kiambu. Mubunge wa gicigo kia Ruiru Simon King'ara ni acakaite kumana na ukundari wa kigina kia NGCDF kiria gikinyagiria gicigo giki kia ubunge akiuga ni aragirika muno ukinyaniria mabataro ma arutwo aria marabatara uteithio kuona gicigo giki gikuete andu matanyiheire 700,000 na gatagati kao kuri na arutwo 100,000 aria marabatara uteithio wa githomo. Arauga ni muhinga munene kuiganania gicigo giki kia ubunge na icigo ingi hari uheani wa kigina giki amuna kiria aramukira ni aragirika muno akigeria kuiganania mabataro ma arutwo othe. Maithira wandu ati no ina riboti ino. Namba ya andu aria maratigwo njauga-ini wa kigina kia NGCDF gicigo-ini kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu no irarama kumana na ukunderu wa kigina kiria kiraheo gicigo giki ukiringithania na uingi wa arutwo. Mubunge wa guku Simon King'ara augite riu Ruiru ibatie gukorwo igikuruhanio na matura maria mathukagirwo teithio makiria kumana na uritu wa muturire uria ugomeire gicigo giki. Kuona kiria amukira ithukira-ini ria kigina kia NGCDF gikoragwo gikurirwo maitho ni aikari matanyihiire 700,000 gatagati kao kuri na arutwo matanyihiire 100,000. Ruiru turi andu aingi muno. Ruiru ni constituency ria kuete andu aingi muno thiini wa Kiambu
na mheshimiwa witũ nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno rĩa kũgaya basarĩ. Koguo no tũrie korwo thirikari ya mũigua ĩmuongerere kagĩna kanene nene nĩgetha hote kũhe andũ arĩa othe me thĩinĩ wa Ruiru constituency. Koragwo tũrĩ andũ aingĩ, thirikari ĩgayage kĩgĩna na ũingĩ wa andũ tondũ tũrĩ aingĩ. Makĩria ma andũ 115 arĩa meyandĩkithĩtie meyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ruiru kwamũkĩra marũa ma basarĩ, no kũringana na mũmbunge ũyũ arutwo 21,000 a thukuru cia mũthingi, college na university nĩo mekũgunĩka na mbeca ici. Andũ arĩa megũkorwo makĩona basarĩ ũmũthĩ tũrongoreirie kũhe andũ makĩria 21,000 ĩta njĩra ya kũgeria kũhũthia ũritũ ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ maũndũ makoniĩ school fees. Na nĩ wega gũtangatha ona andũ arĩa marathoma na tũkĩaga andũ acio nĩ andũ aingĩ mũno matigĩtwo matarĩ na mbeca tondũ arĩa mathiaga cukuru gũkũ nĩ andũ 115,000. Koguo bado andũ aingĩ matikuona mbeca ici. Othe aya marĩ na mwĩhoko wa kũgunĩka, ĩndĩ kĩrĩa maranyũrana ona gĩtikuhĩrĩirie gũkinyanĩria ng'aragu yao. Tũrutaga taxi nyingĩ no aino macio kĩmera tũcokagĩrio mbeca citũ, tũcokagĩrio mbeca nini mũno, koguo nĩ arastruggle mũno na akaruta wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ gwetha mbeca nyingĩ nĩguo athomithie ciana citũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Tutware kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa nakuo kũrĩ na wagagu itũra-inĩ rĩa Teren, Baringo ya rũgongo, thutha wa mũndũ ũmwe kũragwo na andũ angĩ erĩ gũtigwo marĩ na nguraro thutha wao gũtharĩkĩrwo ũtukũ wa mũthenya wa aramithi nĩ gĩkundi kĩrĩa kwĩrwo kĩrarĩ aici a mahiũ. Kuma tharĩkĩra ici ihanĩke, aikari makoretwo na hahũ. Ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie honge cia ũgitĩri kuma kaunti cia Elgeyo Marakwet na Baringo kũgĩa na mũcemanio na mũingĩ wa kaunti ici nĩguo kũgirĩrĩria tharĩkĩra ingĩ ta ici. Wanjirũ wa Marofu ndio ina riboti ĩno. Thutha wa tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ihanĩkĩte mwena wa Teren gĩcigo mbunge kĩa Baringo ya rũgongo na gũtiga mũndũ ũmwe akuĩte na angĩ erĩ na nguraro, rĩu aikari nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũyũ gũtigĩrĩra nĩ cianyita kwĩrwo arĩa maratabania tharĩkĩra ici na kũrĩa maratuĩka nĩ moĩkaine. As I'm speaking, my brother is lying in a cold mode hapo Kabarnet, na hawa kwa walimua wanamjua because the survivors walikuwa wanashuku kuna watu wanapanga. Sini watu ni wanajulikana, mbona wasishikwe? Na tunaomba kweli hata masomo sahihi, watoto kutembea hata kwa njia hakuna, hata kutuma watoto waende kwa njia hakuna. So serikali kweli tunaomba watapute mbinu yote kumaliza ukora. Tharĩkĩra ĩno ĩhanĩkĩte mĩeri 3 thutha wa andũ erĩ kuma itũra rĩrĩ kũragwo na rĩu aikari magĩtetia honge cia ũgitĩri mwena ũyũ nĩ kĩrĩa marauga nĩ igondereire harĩ kũiga thayũ mwena ũyũ. Mpaka saa hii wamepadilika, wakati mali yote imeisha, sasa wanaenda kwa binadamu. Kwa binadamu tu kuua pure tu pela chochote. Na kweli tumeona ukaiti imekuwa sasa ya juu zaidi. Watu wameishi maskini sababu ya watu. Hii si banditry tena. Hata kama huyo brother wangu angeuliwa angekuwa na ng'ombe, tungesema walikuwa wanataka ng'ombe. Hawakuwa wanataka mtu. Sasa yeye alikuwa na nini? Ameuliwa juu ya nini? Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Baringo ya rũgongo Joseph Makilap nĩ orĩtie aikari kuma mwena ũyũ kũiga thayũ, gũkũ nake komishona wa kaunti ĩno akiuga nĩ agũtigĩrĩra kwĩrwo atharĩkĩra ici nĩ matacũkĩrio ikinya. Wale kenge 5 ambao wanakaa hapa rural Elgeyo Marakwet, watu ya Elgeyo Marakwet wote wengi ni wazuri, lakini criminal siko hapa. Serikali wafanye kitu kwa kipindi ya siku 5, tunataka tusikie wameshikwa au wamewawa. Sisi kama serikali tumesema tunataka wananchi waishi vizuri, wakae pamoja, wakae na amani, washirikiane na sisi tubambane na yule ambaye ni muhalifu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marofu. Atongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ manjĩrĩirie mũrurumo wa kũhinyĩrĩria andũ ethĩ metĩkĩre kũiyũkia kothi cia moko kũrĩa maronereria gacĩra arĩa makũrwo kuma ũkombo-inĩ wa njohi ngananie. Kana ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria kuma kũrĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mbeũ njĩthĩ 1,500 kuma mwena ũcio wa Kieni nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũthoma kothi cia moko ũrĩa ũrarũgamĩrĩrwo na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF ya Kieni. Cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kieni, arutwo aya mekinyĩtie gũkũ hĩndĩ ya kũrugũria mathomo makuhĩ ma kothi cia moko ma mbeũ njĩthĩ 1,500 arĩa mararũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ macio nĩ NGCDF ya Kieni.
Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni Njoroge Wainaina akiuga mũbango ũyũ ũratabanio nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ wĩra nĩ mahota kwĩyandĩka. Gĩthomo gĩkĩ tu developite in conjunction na Nyeri National Polytechnic na nĩo magatũhera ciana citũ certificate ona gĩthomo gĩkĩ gĩathira. Akiuga oete mbeũ njĩthĩ acio nĩguo kũgeria kũnyitĩrĩra makinya ma thirikari ma kũhũrana na njohi matũũra-inĩ. Twana twaciruta njohi-inĩ tũcitware gĩthomo nĩgetha ihote gwĩteithia na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mangĩhota kũmateithia ũtũũro-inĩ. Nĩ tũrenda gũtua Kieni nĩ njĩra ĩmwe ya ku-export labor ĩrĩ njĩra ya income. Mbeũ njĩthĩ arĩa maronire mweke wa kũrũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ maya makiuga matirarĩ na ũhoti wa gũcoka cukuru, makiuga wona marĩkia nĩ mekũhota nginyagia kwandĩkana. No ndĩna kothi gakwa no thiĩ nginya njoe karũni njige ga spare part ũguo ka gũthondeka tukari hau na nyandĩke jeshi no koyo tũkorwo nayo. Nĩtũngĩkena mũno nĩ ũndũ wa miradi ũrarehe ya gũtwarithia maũndũ maitũ mathiĩ na mbere. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio na njĩra nene kuona nĩ ũkũhota gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyeherania na waganu matũũra-inĩ ta ũrĩa MCA wa Gatarakwa Clement wa Rutere aratarĩria. Maheo kothi ta mĩthemba ya gwĩka plumbing, ta ũhoro ya gwĩka electrical, ta ũhoro wa catering na maũndũ ma gũtuma njuĩrĩ nĩ igũteithia ciana nyingĩ mũno twĩna cio gũkũ matũũra-inĩ. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũcio akauga kothi cia moko nĩ inyitaga itemi inene harĩ gũkũria wonjoria wa bũrũri. Tũrenda mathome nĩgetha mahote kwĩyandĩka na mahote kuma vices iria andũ ethĩ makoragwo nacio ta gũthiĩ njohi-inĩ cia ibango, ta gũthiĩ ona angĩ makakĩheo twana marĩ anini, makahika marĩ anini, magacoka makaremanwo tondũ matirĩ na kĩndũ marathũkũma. No mũndũ wothe wĩna gaciringi gake mũhuko nĩ ahotaga kwĩtegemea. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Ona gũtuĩka andũ arĩa mataigua nĩ matũnganaga na moritũ ta makwaga mawĩra nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gwĩtarĩria, maugĩte ũcio ti ũndũ moyaga na ũritũ. Amo makoragwo marathimĩtwo na iheo na taranda ingĩ ngũrani na no makoragwo na njĩra cia kũnyitanĩra na arĩa maiguaga. Na ta ũrĩa Macewadia wa Mũrĩithi aratarĩria riboti-inĩ ya mwanya ya rũthiomi rwitũ, arĩa maikaranagia nao maugĩte kaingĩ mekoraga makĩmenya kwaranĩria nao makĩhũthĩra ciĩko ona matacithomeire na nĩ makenaga rĩrĩa maraheo gĩtĩo. Itũũra-inĩ rĩa Kĩmboroiro, Charles Kimiti arĩ mĩbango-inĩ ya o mũthenya na tondũ nĩ tũramwĩrĩte nĩ tũroka agĩtũnyita ũgeni ndarĩ wiki mena Winrose Nyambura mũtaũri wake na njĩra ya ciĩko amu Kimiti ndaiguaga na aciarĩra ũguo. Wendo wa Kimiti wa macindano ma bikibiki nĩguo tũgucĩrĩirie kuona mĩeri 3 mĩbĩtũku aiyũkirie ngerenwa macindano-inĩ ma Slick Superbike Racing arĩ namba 3 macindano marĩa gũtarĩ gwakorwo na mũndũ ũtaiguaga aranyita itemi. Motorbike yangu ya kwanza ilikuwa 125cc. Nilipenda kutravel nayo sana. Nilitravel nayo, nikajaribu kujoin nayo sports ile ya milima na mabonde, Ngong Road. But walikuwa nafikiria mimi kama deaf disabled siwezi. Walikuwa na attitude, walikuwa tunadharau. Akasema basi nitajikaza pia ni buy motorbike maybe with a higher cc. Gũkũra gwa Kimiti ate kũigua augĩte gũkoretwo na moritũ amuti andũ aingĩ moe kwaranĩria na arĩa mataiguaga na kaingĩ monaga ta mũndũ aretua ĩndĩ we ethaga njĩra cia kwaranĩria nao na ciĩko kũrĩ arĩa maiguaga. Kugrow nikiwa deaf nimekuwa na challenges mingi sana kwa sababu kitu cha kwanza ni communication. I suffered a lot. But mimi mwenyewe nilijikaza kugrow na the hearing children. Nilitafuta ways how tunaweza interact na our hearing children because the community, the hearing people are many compared to deaf. Rĩrĩa Kimiti atarĩ mabenya-inĩ ma bikibiki athondekaga indo cia mbaũ kothi ĩrĩa athomeire thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa 8 akiuga nĩbo onaga mũgate wa o mũthenya na kũthomithia ciana ciake 3. Sai skills zangu za carpentry ziko, hakuna kitu siwezi tengeneza ya kutengenezwa na mbao.
because anything that inafanywa na mikono mi naifanya vizuri sana. Nyina wa Kimiti ogete otiari undu mubuthu kuyukia riria ndagitari amwirire mwana wake ndakaigwa muturire-ini wake wothe, na kuma bindi yo makienje kwetha njira cia kwaraniria nake kuma ari o munini. Riu kana nduno na nderwe ni ndagitari riu ndanjirie kwiruta kwaria nake oguo nake riu nake akimenya kwaria atia riu twaragio oguo kahora kahora kiaria kahora kinya riu ndakena tukimenyerana biu guti murutaragia nake ura ndati undu tungiriwo no uriku kwaria nake. Then Sunday nikaanza kuona Kimiti angekuwa na help ile anahitaji, anaweza show the world that I'm a deaf person, yes, but naweza fanya vitu mingi. Ndio ule mtoto akiwa pale mimi wanasoma tu. Tauni-ini ya Thika, Boniface Muriuki ni murutani wa rũthiomi na njĩra ya ciĩko, na ndaciarĩtwo atekũigua ĩndĩ nĩ gwĩkora ekũrire thutha wa kũrwara mũrimũ wa malaria. Arĩ na mĩaka 7 na akĩũra matũ. Aciari ake baba wao, mamu wao makiona ni challenge nene mũno ya kwaria nake rĩrĩa ekũu cukuru. Mwalimu wake ni eciragia ni gwĩtua aretua, tondu riria oragio kiuria ndaheanaga anja. Mwalimu wake akoya giboko na akamuhura muno. Ona thengia wa aciari a Muriuki kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Muriuki ndakaigua nĩ magire gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ, makĩmũtwara thukuru ya andũ arĩa maiguaga. Ni endaga aciari ake nĩ wega aingĩre cukuru ya andũ arĩa mataiguaga, no aciari ake maregaga, matianyitaga ũndũ ũcio na kini. Nĩ ũndũ wa kuona mathĩna marĩa andũ arĩa mataiguaga mageragĩra na makaga kũiguithania na arĩa maiguaga, Muriuki nĩrĩo atuire itua rĩa kũthomithia andũ arĩa maiguaga njĩra cia kwaranĩria na andũ arĩa mataiguaga, na rĩu arĩ na bonge 7 cia kũthomithia kaunti-inĩ itiganĩte. Nĩ aheanaga motungata ma gũthoma sign language na thogora wa thĩ. To ni anyitaga ni aonaga andu aingi mena uhoti wa guthoma rũthiomi rwa ciĩko. Muriuki augĩte gĩkoragwo kĩbarua kĩritũ kũrĩ o, amu nĩ mekoraga ona makĩaga gũtangĩkĩrwo wabici-inĩ cia mũingĩ, kuona arĩa maramatungata kaingĩ matimenyaga rũthiomi na njĩra ya ciĩko. Mũtibatiĩ nĩ kũriganĩrwo, sign language nĩyo yarĩ language ya mbere, nĩyo yarĩ ya mbere. Rĩrĩa wagĩa mwana, mbere ya mwana ũcio kwaria, wambagia na kuorota indo, ukorota kindu giki na kiu kingi. Nancy Wambui akoretwo wĩra-inĩ wa ũtumi wa njuĩrĩ kuma mwaka wa 2020 na ugĩte rũthiomi na njĩra ya ciĩko rũmũteithagia kwaranĩria na arĩa marabatara ũtungata wake otiga maremanĩirwo thogora. Sometimes client anakuja ile style anataka ni expensive na client hataki kuelewa ati hiyo bei haiwezani na hiyo style anataka, bado ni ngumu. But anaendelea tu kujikaza. Wambui augĩte arĩa mamũĩ nĩ moĩ njĩra cia kwaranĩria nake, amu kĩrĩa kĩmagucagĩrĩria kũrĩ we nĩ kuona anjĩrĩria gũtuma ndekwanjia mĩario na andũ angĩ, amu mĩario yake nĩ ciĩko na ndangĩruga nyũngũ igĩrĩ rita rĩmwe. Watu wengine wako na attitude sana, wanakuja wanamsize, afadhali niende kwa ule mtu tunaelewana, lakini wengine wanamtrust, wengine wako na doubts. But ni Mungu tu anaambia tu, anasema patience yake ndio imemsustain mpaka sai. Andũ arĩa mataiguaga mabũthagĩra rũthiomi na njĩra ya ciĩko kũrĩa kuothe mathiĩ, ũndũ ũyũ ũkĩumeria na njĩra ya mwanya, amu nĩ kuonania matirĩ ũkabira, rũthiomi rwao nĩ rũmwe. Deaf community we use 3 many times. Maybe example, family, that's family, perfect. You see, it's 3-3. It's 3-3. Free. So they sign 33. They sign letter number 3 most of the times.
atie gucagura no wina uhoti na no mwega gukira uri ungi tu family imwe ithuothe. Ndagitari Samuel Gathere agitariria itumi cia mundu kwaga kuigua ugite kuri aria maciarago mate kuigua na ni kuri aria meretagirira mathina maya. Inegene kuri uraruta wira, inegene oko ni ngari ni taru matatu-ini, inegene oko ni industry, inegene riu ni thiaga rigathukia kindu tataga inaia. Na inaia ni koragwo na cells kana hair cells ingihurwo ni inegene rinene muno igakua kogo ugatwika deaf kana ukaga kuigua. Ataririe akiuga bamwe na itumi cia kwaga kuigua ni inegene ringi igiko kingi matu-ini ubuthiri wa headphones mathaa maingi gatagati-ini ka mathina mangi. Matu nimo methambagia tondu matu makoragwo na eardrum na kuma eardrum yo twitaga external ear kana ear canal gikoni kuma kiumaga gikeyumia kenyewe he tucwiri tweho na he maguta meho manyitaga giko gigatuika kindu twitaga wax giko kiu gikeruta kogo mundu agithamba no haha ogwo kugiria ni gikwiruta kenyewe. Arigitani mamato mugite matu ni mari njira ciamo cia kwetheria na mundu ndagireirwo ni kumathogotha onari. Riria wigua kwithwa gutu ni wega kubuthira kigokora niguo kuthwa gutu gwaku. Uguo ni ta kuga ati gutire kindu wagirirwo ni guikia thiini wa matu maku amu gutu ni kimwe gia ciega iria cia bata muno thiini wa mwiri wa mundu na kiga giki kingithogotho kiabota gucungiriria mathina ma kwaga kuigua. Ngeribotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Thank muno Masi Wadia wa Muriithi ni riboti yo ya rũthiomi rwa mwanya. Kũngena kwa kuratithira gikeno iturani ria Makani gũkũ thiini wa kaunti ya Kitui. Thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 60 kuoneka thutha wa gũkorwo agĩthanwo nake kwa ihinda rĩa mĩaka 15 mĩhĩtũku. Mũndũrũme kuma mwena wa Entebesi thiini wa kaunti ya Trans Nzoia ni akenereire kunyitithanio na endwa ake na andũ a nyũmba magitarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo rĩrĩa makoretwo magĩthana nake. Wangari wa Gitui hanu ina riboti ino. Mutaratara wa gwethana na Eliud Kututu ekerirwo thinga ceceni-ini ya CFM ya Royal Media Services ndumiriri muige gitafanio ni ndeni cia ukinyaniria na muthia ni arikitie kuonekana itura-ini ria Makaani kaunti-ini ya Kitui. Kigiriko gia family yake kumwetha kiayukirio ni uritu kurumirira mitangiko iria magereire miaka 15 mithiru na thutha wa gutungana nake gikeno kiao gitingira hithika. Sisi katika familia tukapata hiyo habari na tulipopewa habari tukaenda kumwangalia hiyo picha pamoja na kitambulisho. Tukaangalia nikaonekana kwa kweli ni Eliud Kututu ni ndugu wangu. Niposa nimejitokeza nyumbani mpaka nimeweza kufika mahali hapa. Mũndũrũme ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 60 ayũkĩirio ni mũndũ wa wendi mwega ũrĩa aratũraga nake na akamũrora ta mũndũ wa nyũmba yake. Wakati alipatia Kaututi nyumba, Kaututi akawa hana mali ya kukula. Kaututi anaenda pale anatafuta kibarua. Anaenda pale anatafuta kibarua. Kibarua kikosekana anakuja ananiambia mama sina chakula. Andũ a nyũmba yake macokerie honge cia ũgitĩri matũra-inĩ hamwe na aikari arĩa marateithĩrĩria kũmenyithia famĩlĩ kũrĩa mũndũrũme ũyũ atũire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Gitiha. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax.
umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Nitwacokereria magana mathuri a CMA ni manyitanĩire macindano-inĩ ma ũini thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ta njĩra ya gũkũngũĩra ũrũmwe wao na oho kũhe kanya athuri kwĩyaria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Kũringana na tabania igongona rĩrĩ, mweke ũyũ ũrehete hamwe athuri kuma makanitha-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na nĩ atarĩirie bata wa igongona rĩrĩ kuona athuri arĩo itugĩ cia mĩciĩ nĩ marabatara ihinda onao gũcokanĩrĩra na gũteithania harĩ maũndũ matiganĩte marĩa mamagũmagĩra mĩtũrĩre-inĩ. Athuri kuma parish ya Kiambu nĩo mayũkĩtie ũhotani macindano-inĩ maya, makiumwo thutha nĩ parish ya Ting'ang'a. Mũtaratara ũrĩa rĩu kanitha yoereire nĩ kũnyitithania athuri na njĩra ĩno ya rwĩmbo, na kũringana na ũrĩa tweyonera ũmũthĩ nĩ atĩ athuri nĩ metĩkĩrĩte kũnyitana na nĩ tũgũkinyũkithia athuri kinya rĩu rĩngĩ na njĩra ya gũikara na njĩra ĩno ya mahoya. Tũngĩrakorirwo na igongona ta rĩrĩ na tũtione athuri na mbatĩrĩa tuona rita rĩrĩ. Athuri nĩ moneka marĩ aingĩ mũno na ngwĩciria nĩ njĩra njega ya kũnyitithania athuri Kiambu kana ona Kenya yothe handũ ya rũma, nĩgetha mathĩna marĩa mena athuri kana challenges iria athuri menacio tuhote gũkorwo tũgĩtwarana tũkĩnyitana hamwe ũhoro-inĩ ũcio. Taigeri hano ni tukumanyirie gũkũ na kũrĩa maũndũ maikaire. Timu ya Morans nĩrĩa rirukagia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma ikabu nĩrahotire timu ya Ivory Coast na pointi 60-55 ngucanio-inĩ ya mbere ya mathako ma Afrocan 2023 marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Angola. Morans irahotire kĩbindi kĩa mbere na pointi 15-10, irahota gĩa kerĩ na pointi 19-17, no gĩa gatatũ irauma draw na pointi 15-15. Kĩbindi gĩa kana na nĩkĩo kĩa mũthia kĩraumirie draw ya pointi 11-11 na Kenya irahota na mũigana wa pointi 60-53. Kũngĩna kũrũgamĩrĩria kĩharo kĩa mũthako wa golf mwena wa Kiambu nĩ matũgĩrĩtio nĩ ũrĩa makoretwo mamenyereire kĩharo kĩu ona gũkĩgitĩra kumana na andũ arĩa manakorwo na itanya arĩa kwĩgwatĩra kĩharo gĩkĩ. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka igana rĩmwe kuma rĩrĩa kĩharo gĩkĩ kĩahingũrirwo, Minista mũnene Musalia Mudavadi augĩte kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kĩrĩho nĩ gĩa kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ na ĩrĩa ĩngĩhũthĩka gũthondeka iharo ta ici cigo-inĩ itiganĩte. Oho nĩ orĩtie andũ ethĩ gũkoragwo makĩhũthĩra iharo ta ici nĩguo mahote gũkũria iheo ciao na nginya mathako kana mahũthĩre mathako maya na njĩra ya gwĩteithĩrĩria na gũteithĩrĩria arĩa makoretwo makĩenda gũkũria taranda na iheo ciao. For 100 years without encroachment is a testament that Kenyans, if we are serious, and I say that again, if we are serious, can preserve our environment
despite the pressure of urban population growth on limited space. Have to balance between the concrete and the greenery. Because if we overdo the concrete, the greenery aspects loss will affect us. Mine is to commit to you as a leader in Kiambu that we do need the golf club and the course, just like we need the markets, the bus stations, the hotels, and any other facility. And therefore, we must learn how to strike a balance so that we can sustain the ecosystem. Nayo timu ya Malkia Strikers nirohire thabarĩ nginya mũciĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa ũkorwo kĩnora meharĩrĩria-inĩ ma mathako ma Challenger Cup marĩa magatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Faranja. Athaki 12 nĩo mambĩte kuoha thabarĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, na timu ya athaki ana na maabitha a timu ĩno ĩrohire thabarĩ mũthenya wa ira. Malkia ĩgũkorwo Morocco gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ ĩkĩharĩria ũkanyĩte itemi mbĩtĩka-inĩ cia volleyball ya Challenger kuma tarĩki 27 nginya 30 mweri ũyũ. Timu ito ya Malkia Strikers ũhotani thĩinĩ wa meharĩrĩria macio. Kũgina kuo muthaki Stefano Tsitsipas nĩaregatĩire tigiti wa raundi ya 16 ya mathako ma tennis ma Wimbledon bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Tsitsipas arahotire Laslo Dere na seti 3 gwa kĩbũgũ cia 6-4, 7-6 na 6-4. Nake Matteo Berrettini wa Italy arahota Alexander Zverev na seti 3 gwa kĩbũgũ na kwĩgwatĩra tigiti wa raundi ya 16 kũrĩa agacemania na Carlos Alcaraz ngucanio-inĩ ya raundi ya 16. Kana ngucanio ya 13 ĩranjĩrĩrio ũmũthĩ kũrĩa Novak Djokovic egũkorwo agĩthaka na Herbert Hurkacz nake Andrei Rublev athake na Alexander Bublik. Macio marĩtwa ma athaki acio, na hena mangĩ haha. Mikaela Kotolinski na Johan Kristoffersson nĩ marahotire raundi ya mbere ya ihenya rĩa ngari rĩa Island X-Prix mahenya-inĩ ma ngari marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy. Kambuni ya Rosberg ĩrĩa Kotolinski na Kristoffersson marateng'agĩrĩra ĩkĩrĩkia ihenya na ndagĩka 9 na sekondi 14, nayo timu ya Asiona na Sianzi ĩrarĩ ya kerĩ ĩhotetwo na sekondi 1.6. Timu ya Hamachip na Ganassi Racing ĩrarĩ ya gatatũ ĩhotetwo na sekondi 14 nĩ Rosberg. So kira beteka cia mũbira wa magũrũ kũrĩa goalkeeper wa timu ya Manchester United David De Gea nĩ athamĩte kuma timu ĩno thutha wa kandarathi yake gũkinya mũthia. De Gea ararĩkirie mũkonde kana nĩ arekereirie mũkonde ũhoro ũyũ mĩtambo-inĩ yake ũkinyanĩria agĩcokeria ũrũgamĩrĩri athaki na nginya macambĩki a Manchester United ngatho. De Gea aingĩrire Manchester mwaka wa 2011 rĩrĩa Man U yaterebagwo nĩ Sir Alex Ferguson. De Gea athamĩte Man U thutha wa kwaga gwĩkanĩra ngirimiti njerũ gwĩtuĩka United ĩrendaga gũcerehũra mũcara wake, ũndũ ũrĩa ũtanamũkenia. Rĩu Man U ĩrorithĩtie maitho mayo timu ya Inter Milan na mĩto ya kũgũra goalkeeper Andre Onana ehumbe iratũ cia De Gea. Hau nĩho tũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya ũyũ wa kiumia. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitanĩra na ithuĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaraho yaku. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 1 na thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ũgũkorwo hamwe na Jenga wa Wambui na kana Michael Jenga wa Wambui na mũndũ gwĩtwo Wangeci wa Mũriũki. Nĩ ranjĩte Mũriũki wa Mũcoki gĩa mĩaraho mĩega. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money
2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi magana mere shiringi magana mere no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana sherere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi magana mere ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na to uguo tu tukirerembura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma shemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini thiini wa tafarira ya kiririhu. Ni shesheni ya Inooro TV. Na ni tondu wa Karani mena family yake riu mami ni aradigire tarora ndirenda menye uhoro uyu tondu ndu uyu ni ukumutura yona ndiramenya njagireire guthie ku ekai atiriri ndorai thibitari ya guruki tondu ndire na gwa guthie ndire family mami aradiga nie nguthiku ne kaba ingira hakuire mwendwa tata nie ndirenda gukua nie ndirona mundu ukuhota kungiria Mahira riu niki urauga nie ni ngukugiria ndi haha ni undu waku thengio Ngai uguo niguo ngwetereire no muhaka njuge Mahira kana ni wangenie muno wathaka muthako mwega muno wathaka wega utukite wa kuhenia andu othe wira mwega na riu family ya Ruthra ire ratwikite ya guguikia nja o family iyo noyo igukunyita ugeni ringi ndaguthaitha ndukauge uguo ithuĩ twĩ family yaku riu tuguthie nawe mucii kwa Ruthra geria kuhuruka hanini niguo nikuigua wega tata nituthie na itaiti ni njega oneyo ni njega
Baba, wekaga maũndũ marĩa ũkwenda, ona gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria. Nĩngwetereire kahinda karaihu, nyone ũgĩũkĩra, no ũgĩtwara na magũrũ. Tũrenda kwaria nawe. We ndũrĩ na rĩciria ũrĩa ithuothe tũngĩkena. No ca, we ndũngĩtũreka tũkene. Ũrenda tũikare tũrĩ amaku, atĩ harĩ ũndũ ũgũthiĩ ũũru. Nĩ ũramenya? Gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ ũũru. We ndũrĩ na thĩna. Ta rora, ndarora maũndũ mothe, na ndĩrona gũtirĩ ũndũ mũhĩngĩcanu. Ũrahuhia wega, ngoro ĩkahũra wega, BP nayo ĩ sawa. Koguo, we ndũrĩ na thĩna o wothe. Na rĩu, we nĩwe ũgũtua itua. Ũrenda kũhurũka nginya rĩ? Na ũrenda gũtũthumbũra nginya rĩ? Ũkĩra tu baba, kaĩ tũgweterera nginya rĩ? O mũthenya, ngoragwo njetereire ũhoro mwega. No, gũtirĩ ũhoro mwega tuonaga. Nĩkĩ ũkoretwo ũũ? Nĩkĩ ũtaiguaga baba? Nĩ mami ũrahũra? Mami nĩ arahũra, nĩ akũhonokia inegene. Mami! Haro, Rita. Mwendwa. Shiriste ndarĩ gũkũ mũciĩ. Rĩrĩa nyuire ndawa nĩ ũndũ wa ũrugarĩ, egũikarĩte hau. Na nĩ ngũmwĩrĩte no oke igongona-inĩ rĩaku, no nĩ aregire. Auga ndegũka. Na gũtirĩ handũ egũthiaga. Nĩ ndoria Janki no ndaramenya. Ndĩmũhũrĩire thimũ maita maingĩ no ndaroya. Nĩ ndĩramaka nĩ ũndũ wake, ndarĩ hũthĩra ya gwĩka ũũ. We nĩ ũramenya kũrĩa Shiriste akoragwo. Nĩ mũirĩtu ũrĩ ũrũme mũno, no aturirie andũ arĩa angĩ, no ndangĩmũreka one ũũru. Mami, tata Janki ariama. Shiriste ti mwana, nĩ egũcoka. Ndũkamake nĩ ũndũ wake. Njĩra ũrĩa ũhana. Rĩu nĩ ũtigire kũhiũha mwĩrĩ. Ingĩaga kũmakĩra Shiriste nĩkĩ? Egũikarĩte hakuhĩ na niĩ na ndauma na mũbango wa gũthiĩ handũ. Oro rĩmwe ndamũaga na ndaroya thimũ. No mũhaka amake. Niĩ nĩ ngwaria nake. Ndĩ mũmaku rĩu ngwĩka atĩa? Sorry. Rĩu igongona rĩaku rĩkũhanaga atĩa? Igongona nĩ rĩthirire. Nĩ rĩthirire? Eterera hanini nĩguo njĩkĩre thimũ thauti. Tondũ wona ndarenga, Janki egũtigwo akĩnjũria nĩkĩ gĩthire na mbere. Njĩra. Nĩguo Prita. Igongona rĩakwa. Ndĩrauga rĩarũgamio. Ũkauga atĩa? Igongona rĩa mbia na akĩoka. No ndũkamake mami. Ndagĩka ĩno ĩ sawa. Ndagĩka ĩno ndarĩ ũgwati-inĩ. Thaa ici ti mwĩhĩre. Ningĩ nĩ ndĩracokia ngatho tondũ Mahira ndanathi borithi gũthitanga Karani. Tondũ rĩu twathi thibitarĩ thigari nĩ ciũkire. No ndanauga ũndũ mũru wĩgiĩ Karani. Mami nĩ ũramenya ngiugire ũndũ mũru wĩgiĩ Karani? Thigari nĩngĩnyitire Karani nĩ ũndũ wa watho. No gũtinathiĩ ũguo. Karani ndarĩ na thĩna na ti mũthitange. Koguo ithuĩ twĩ sawa. No ningĩ nĩ tũtige ng'ano. Rĩu we ndũkaigua ũkĩmaka. Ta ũkorwo Shiriste njĩra mahinda macio mothe tuma nake thibitarĩ. Nĩ ndakwĩra. Twĩ thibitarĩ thigari nĩ ciũkire na andũ othe mambia kũmaka. Ta ũkorwo nĩkĩo gĩtũmi Shiriste tanoya thimũ yaku. Nĩ njũĩ njĩra agĩũka na we ndũkaigua ũkĩmaka. We wĩ sawa? Ĩ mami, we ndũkamake ona hanini. Maũndũ mothe nĩ mega na ndũkamakio nĩ niĩ. Ũmenyerere afya yaku. Nĩguo nyona ndiramenya kana njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mũkenu kana kĩeha. No ndĩna gĩkeno tondũ gũtirĩ ũndũ mũru aigĩrĩire Karani. Angĩkorwo mwĩna Shiriste, niĩ rĩu ndĩkũmũmakĩra rĩngĩ. Nĩ ngũrenga rĩu. No nĩ ngwenda ũnjarĩrie thutha-inĩ. Wĩmenyerere mwendwa. Haya mami, bye.
Kijire, urenda atia? Njĩrĩra atĩ ndakwĩra ũrĩa ndĩrakwĩra ndũkũigua ũũru na nĩ ũkũgeria kũnyita. Mwendwa, nĩ ũrĩ waria ngakũigĩra maũndũ moru ngoro. Njĩra. Tata Karina, nĩ kĩĩ rĩrĩa ndakwĩra ũrĩa ndĩraigua? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga wĩcirie nĩ ũũru? Na nĩ kĩĩ gĩtũmaga ũnyite ũũru? Mwendwa, niĩ ndirĩ ndakũnyita na njĩra njũru. Mahinda mangĩ nĩ twagaga kũiguithania nawe, no ndirĩ ndauga nĩ ũhĩtĩtie. Nĩ kaba ũndũ ũcio ngĩrĩ wa ma, no ningĩ ti wa ma. Gũtithiaga ũguo, nĩ ũĩ tata? Hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndauga ũndũ, wĩciragia ndĩrauga mũgarũ nawe. Hĩndĩ ciothe wĩciragia atĩ maũndũ marĩa ndĩrauga nĩ magũkũrakaria, no ti ma, wĩ bamĩrĩ yakwa. Niĩ no njĩke maũndũ nĩgetha ngũrakarie? Ndingĩgeria gwĩka ũndũ ta ũcio. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩratua itua, andũ a bamĩrĩ yakwa nĩo ndĩciragia. Niĩ karĩkĩ nĩkĩ kĩũru? Mami, hena ũndũ Rishabu arenda kũnjĩra. Arageria kũnjũria atĩ kana no nyite maũndũ marĩa aranjĩra na ndigathiĩ mũgarũ nake. Nĩkĩ tata? We nĩ ũranyita ũũru. Niĩ nĩ ndakwĩra ũndũ ta ũcio? Niĩ ndiugĩte. We nĩwe weciria atĩ maũndũ marĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ mũgarũ nawe, no ũcio ti ũhoro wa ma. Tata nĩ arahũra. Tata nĩ ngũmenyaga no mũhaka ũhũrĩre. Thutha wa maũndũ marĩa ndĩra mami, nĩ ngũmenyaga nĩ ũkũmaka. No ndũkwendaga kugua ũndũ mbere ya mami, nĩkĩo ũrahũrĩra thimũ thaa ici. Nĩguo Prita, waria ma. Ndingiuga mbere ya mami wanyu, tondũ angĩambĩrĩria kũmaka. Nĩkĩo itanaigua ũndũ. Kĩnjĩre, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakũgia? Ũmenye, mũirĩtu ũcio endaga gũthondeka thĩna. Waiga atĩ Mahira kwendaga kwĩyũraga nĩ thibitarĩ. Mwendwa, ũmenyaga katika ũndũ kanini nĩ ũndũ mũnene. Na niĩ nĩ ndĩraigua mũirĩtu ũcio nĩ abangĩte gũkũrehera thĩna. Mahira ndoĩ gwĩka ũndũ ũngĩ. Agĩka ũndũ o wothe nĩ akoragwo akĩmenya moimĩrĩra. Mwendwa, ũrĩa ndĩrageria kuuga nĩ wona ona heo rũtha thibitarĩ. Rĩu ũgerie mũno ndagacoke kũu. Aca tata Janki, ndagũthaitha ndũkaugie ũguo. Maũndũ maya mothe mekĩkĩte nĩ tondũ wa mami. Tondũ nĩwe ũrerire Mahira aume nyũmba ĩno. Tondũ nĩ aramenyaga ti ũndũ mwega aikare gũkũ. Nĩ ũru. Na ndũgecirie ũndũ ũyũ mũno na ndũkamake. Tarora, airĩtu taya ngoragwo ndĩmoĩ wega mũno. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega mũno na ũtige kunenga ngĩaria. Ũmũthĩ erengire mĩkiha, rũciũ no atinie mũndũ ngingo, acoke aine mahĩndĩ ma mũndũ. Ũcio mũirĩtu e hakuhĩ nĩ ũgwati mũnene. Wagĩrĩire kwĩmenyerera. Tarora, nĩ njũĩ gũthoma mĩtugo ya andũ, koguo ciugo ciakwa ũcikue na ũritũ. Atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũgwati, koguo nageria gũcoka mũciĩ ũcio. Niĩ ndĩna ma na kũgeria kwĩgira gatagatĩ kanyu na Karani, nawe gũthũkia kĩhiko gĩaku. Mwendwa, hatirĩ na thĩna no uge maũndũ marĩa ũkwenda. Aya nĩ ngũkiuga. Ona mwaga kũnenga, niĩ nĩ nguga ũrĩa ndĩrauga. Nĩ ũkwaria. Tata, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio wera Mahira? Nĩkĩ wamwĩra no acoke mũciĩ tũikare nake? Mami nĩ aratuĩte itua atĩ Mahira ndangĩikara mũciĩ. Nĩkĩ? Mami ndanamwĩra athiĩ nĩ kwaga kũiguithania. No ningĩ wona Mahira aikara mũciĩ, egũthiĩ na mbere na gũthũkia kĩhiko gĩa Karani na Prita. Nĩkĩo tata onaniĩ noguo ndĩraigua, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Wona Prita na Mahira maikarania nyũmba ĩmwe, rĩera rĩa nyũmba ĩyo rĩtigũkorwo rĩ rĩega ona hanini. Na nĩkĩo ndĩratua itua nĩ ũndũ wa andũ othe a bamĩrĩ yakwa. Ndagũthaitha ndũkareke Mahira acoke mũciĩ, ndagũthaitha. Rishabu mũriũ, niĩ nĩ ndanyita maũndũ marĩa ũranjĩra, no nawe geria kũnyita ũrĩa ndĩrauga. Geria kũnyita, rekia kĩingata Mahira nĩgetha ume mũciĩ. We ndarahanaga ũguo. Maũndũ mararĩ na ũtiganu, na niĩ nĩ njũĩ Raki wega mũno. Angĩrĩ haha ndagĩka ĩno, ũguo noguo angĩauga. Nĩ ndarega. Ũreciria atĩa Raki no atiganĩrie Mahira ahana ũguo? Ũguo tiguo ndauga. Na nĩ atĩ ũrauga? Kaĩ we ũtanaigua ũrĩa Mahira auga? Arĩ o wikana ndarĩ na mũndũ ũngĩ, e wikana arerirĩria gũkua. Mahira angĩgeria kwĩyũraga rita rĩngĩ, rĩu no ngĩmũhonokia. Mami, geria kũmwarĩria. Hatirĩ ũndũ niĩ ndĩrenda kũnyita.
Rishabu nĩ waigua atwĩra tũmũtige thibitarĩ ya Gũrũki. Ndingĩmũtiga thibitarĩ ya Gũrũki ahana ũguo. Aca cũcũ, ndinauga atwarwo thibitarĩ ya Gũrũki. Nĩ kaũndũ ga thikũ 2-3. Gũtirĩ mũciari ũngĩtiganĩria mwana wake. Nyina nĩ egũcoka, eterera thikũ 3 nĩ egũka kũmũgĩra. Tondũ baba wao angĩhĩtia acoke akora maũndũ maya angĩrehe thĩna. Angĩkorwo tũtirahĩtia rĩ, tũgũkorwo tũgĩtigĩra baba wao nĩ ũndũ wake. No ũndũ ũyũ nĩ mũru ta mwĩciriei. Inyuĩ mũrenda tũikare tũgĩtigagĩra baba wa Mahira, no mũtirenda gwĩciria ũhoro wa bamĩrĩ itũ. Cũcũ nĩ ũreigua ũrĩa ũrauga, ũndũ ũyũ nĩ mũru. Ũrenda gũcokia Mahira mũciĩ, na Karani ndagĩka ĩno nĩ ahikanĩtie. Tata nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Ona ndũikarĩte mũciĩ ũcio na gũtigĩrĩra atĩ inyuĩ na Karani nĩ mwatigana. Mwendwa, ndagĩka ĩno na Karani mũtirĩ mũraiguithania, mũtirĩ hamwe. No ica ikuhĩ Mahira oka kũu mũkwanjĩrĩria kũrũa, agũtigĩrĩra ndũgũ yanyu yothe nĩ yathira. Na hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu aingĩre gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia wake ti wega. Nona Mahira oka wĩkara nyũmba ya Ruthura, ekũhana tarĩ mũtumia wa kerĩ. Niĩ ngwĩhoka nĩ ũranyita. Ndanyita tata. Hatirĩ ũndũ ta ũcio we nĩwe ũreciria mũno. Mwendwa, ndĩ mũkũrũ gũkĩra na nĩnyonete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩnyonete andũ aingĩ magĩtua ũrĩa matakoragwo. Nĩkĩo niĩ ndĩna mana ũndũ ũmwe atĩ Mahira no mũhaka acoke. Rĩngĩ ndũranjĩtĩkia na no ũmũkue o ũguo, kana wĩcirie we ndegũcoka. No ndĩrenda ũnyite wega, Mahira nĩ egũcoka, na rita rĩrĩ acoka niĩ ndĩna ma atĩ egũka na mũbango ũcio wakinyanĩra egwĩka maũndũ marĩa mothe ekwenda. Peter, mũirĩtu ũcio atinda agĩwĩka maũndũ moru, na rita rĩrĩ aikĩtie mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ, akahũthĩra maithori na andũ tondũ nĩ andũ. Ona mona maithori macio othe nĩ njũĩ nĩ mekũringwo nĩ tha, na kuma hau niĩ ndĩna ma nĩ mekũmũcokia. Koguo ndĩrenda wĩharĩrie atanakinya mũciĩ, wĩcirie ũrĩa ũgwĩka. Kwa ndagĩka ĩno ndireciria ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa mũru. Geria kũmũiguĩra tha. Nĩkĩ? Mahira nĩ mũirĩtu wa mũrata wa Raki. Onaga Mahira tarĩ mwarĩ wake. Nĩ ũgwĩciria Raki no amũtiganĩrie wika? Raki no amũteithie. Na mũirĩtu ũcio akoretwo mwena witũ ona nyina atarĩ. Weta wĩcirie mũirĩtu ũcio angĩkoretwo mwena wa nyina, ithuothe tũngĩrĩ njera. No aregire biũ kũnyitanĩra na mami wao nĩguo akorwo mwena witũ. Tũtiagĩrĩirwo kũrũgama nake, tũtiagĩrĩirwo kũmũinũkia. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa Raki, wona ndainũkanie nĩ ngũthi kwaria nake. Rishab, niĩ ndĩragũthaitha ũgerie kũnyita. Nĩ orĩtwo nĩ mwĩhoko na arĩ o wika, na bamĩrĩ yake nĩ mũtiganĩirie, ona nyina nĩ amũtigĩte. No mũhaka ithuĩ tũmũteithie, nĩ atũteithĩtie mũno. Ithuĩ tũtingĩmũtiganĩria, nĩ kwaga ũmũndũ. Mũriũ ũcio ndarĩ na hinya, na ningĩ arĩ o wika. Tata Karina, niĩ nĩ ndĩragũthaitha ũnyite, ũgerie kũnyita maũndũ marĩa ndĩrakwĩra. Ũthikĩrĩrie wega, Mahira egũikara na ithuĩ, ndiramũtige wika. Ndagũthaitha tata, wendo wakorwo na meciria ta macio. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio kũhanĩka. Aca mwendwa, nĩ mũtũrĩre waku. Niĩ ndĩoneire maũndũ maingĩ. Mwarĩ wa maitũ agerire maũndũ ta macio. Hena mũirĩtu wokire na akĩenda mũthuri wake na agĩikara nao tondũ aigaga e wika, na mĩraga ndarĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ, koguo agĩikara nao. Na marigĩrĩrie mohoro nĩ atĩ mwarĩ wa maitũ aimire kũu nĩ ũndũ wake. Mũirĩtu ũcio ndatiganie na mũthuri. Mwarĩ wa maitũ no aimire kũu agĩtiga mũthuri wake. Nĩ ndĩranyita ũrĩa ũranjĩra, na ningĩ ndũrahĩtia. Ũraria nĩ tondũ wa marĩa wonete. Na ningĩ ndirauga Mahira ndarahĩtia, we nĩ arahĩtia. Na niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga eke maũndũ ta macio, na ndiũĩ nĩkĩ arenda. No ningĩ tata, niĩ nĩ ndĩramenya atĩ bamĩrĩ ya Ruthura nĩ ĩramenya atĩ Mahira ndagĩrĩirwo gũikara gũkũ, na nĩkĩo kĩratũmire mami amwĩre aume gũkũ. Koguo na ngĩgeria gũcoka nyũmba ĩno, bamĩrĩ yakwa ndĩngĩtĩkĩra ikare gũkũ, mangĩmwĩra athiĩ. Mwendwa, niĩ ndĩrehoka atĩ we ndũrahĩtia. Ciugo ciakwa cingĩtuĩka ciama, nĩkĩo ndĩrakwĩra
Mũirĩtu ũcio atanoka. Ndĩrenda wĩmenyerere. Na ndũkamũreke oke kũu. Rĩu, wona ũkũmũcokithie. Ndagũthaitha, ndũkareke ikare nyũmba ĩyo. Nĩ mũnini, nĩ aratũbatara. Akoretwo mwena witũ. We nĩ ũkuona ta twagĩrĩirwo kũmũtiganĩria. Nĩguo Karani. Mahira akoragwo akwendete mũno. Tene ndeciragia endaga gũkwĩgwatĩra, no nĩ ndahĩtagia akũgeragia kwĩyũraga tondũ ndangĩtũra atarĩ nawe. No sawa, ithuĩ nĩ twambe tũriganĩrwo atĩ nĩ akwendete, no tũtiagĩrĩire kwĩyenda. Akoragwo mwena witũ hĩndĩ ĩrĩa twamũbataraga, na rĩu nĩ aratũbatara. Karani, angĩkorwo ndũrenda njũke mũciĩ, niĩ ndigũka. Aca mwendwa, ũgũka tũthiĩ nawe, ũgũikara gwitũ. Nĩguo? Nĩguo mwendwa, ithuĩ tũrathi nawe. Mahira ikarathi. We wĩ sawa? Karĩ kĩ? Wĩ sawa? Thank you. Wĩ sawa? Tataria ma. Ũgũka tũthiĩ tũgaikare nawe. Wĩ mũrata, na arata nĩ gũteithania. We ndũkaigua ũkĩmaka. Na niĩ nĩndakwĩrĩra. Wona Mahira ageria gũka gũkũ, niĩ nĩ ningũmũruta. Nĩguo? Ndagũthaitha rĩu ndũkamake. Wĩrore wega na ningĩ ũrore mami. Nĩguo? Nĩ ngũrenga rĩu. Karani, no tha ici ũranjĩta mũrata waku, tondũ ica ikuhĩ ũrĩnjĩtaga mwendwa waku. Prito wete ithenya rĩakwa, no mũhaka ndĩmũtigithũkanie, tondũ we wĩ wakwa tu. Gũtingĩthiĩ ũguo. Niĩ nĩ ndĩhokete bamĩrĩ yakwa. Ona Mahira angĩũria kana we no acoke gũkũ, nĩ njũĩ matingĩmwĩtĩkĩria. Dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma.